Ndire ndona article ĩraria ũhoro wa atĩ diaper nĩ associatagwo na kũnyihia kĩga gĩa ũciari na ndigĩthomete ciothe but the list also na iria njanjĩtie gũcaria niĩ ndĩrona kuona atĩ ĩnĩ research article yekirwo there are two things that ingĩkorwo ikĩhappen. Number one nĩ hingo tũracenjirie education system. Mwana kaingĩ ũngĩrora traditionally rĩ ihe iraruagĩra mĩaka 15 na kũu 15 around that age kuma mĩaka 15 ona gũthiĩ nginya 16 up to about 17 ona based on hi gũcokera ĩto matukũ macio nĩ gwacokagĩrwo very true. Could it be rĩu tũraruithia ciana nini 13-14 testosterone itakikĩte. Number one. Number two, could it be nĩ ũndũ wa diet iria ciana iraheo rĩ nĩ irakorwo ciongereire koritũ na ciongerera koritũ kĩga kĩu nĩ kĩnyihaga. You know, ũndũ ũrĩa twombĩtwo rĩ the penis kana kĩga gĩa ũciari kĩa mũndũrũme rĩ kĩnyitagĩrĩra the pubic bone kiumĩte mahĩndĩ-inĩ. Ligaments gĩacio ciumĩte harĩa ihĩndĩ-inĩ. Na what that means nĩ atĩ o ũrĩa ũrongerera ũritũ rĩ ũroka ũkĩnyihĩtie. Okay? Na wona woka ũkĩnyihĩtie ũngĩongerera ũritũ mũno rĩ nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo the hidden penis syndrome. Nĩyo nĩ kuga nĩ kĩũraga gakorwo ona mũndũ no aikarire thĩ agĩthiĩ kahinda. Nĩ gũthiaga ũguo. So nĩ reciria na nĩ wega tũhe andũ aitũ information ĩrĩa ĩkinyanĩire na nĩ wega gwĩka good research mbere ya kaũndũ ta kau tondũ korwo diaper nĩ irĩ associatwo na kũnyihia kĩga gĩa ũciari. America kũrĩ maroya na mawakiri mangĩ tongete makĩria because that is something they do. Na especially ndigwĩciria nĩ tũcoke mbara nginya tũrore kana nĩ mwana tũraruithia ciĩ nini itarĩ nginyu nĩ wĩiti tũraciongerera mũno kana generally ũrĩa irarĩa. To my thinking most likely ko nĩ harĩa twekaga research na my hypothesis rĩ nĩ ciana tũraruithia ciĩ nini. Sheshe ni hakuhĩ nawe.